mundu kumene kwa kabuendera Beru yake akamimenyerera Beru yake inyumaga Beru yake inyumaga Beru yake inyumaga Beru yake inyumaga Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Joera guoko tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ira uria muikaranitie nake umuthi ni kwa JPRC. Ucoke umurie JPRC irugamirire ke. Ndirona ingĩ nĩmamenya na no tũgũgĩtarwo tũkũgweterwo JPRC ũmũthĩ nginya tũmĩmenye wega. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ na tũthiĩte o wega. Rĩu tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwa anake ũkĩrai. Praise and worship. Anake okirai Mugwitwo ni Jesu Oe matimunako Muteguoya wanyu Mukiri wakiguoya Mieri na usaba Twari twani Jesu no mukahotana Anake ukirai Nogorine uwe Umaina ihena Namutigai kare Gutire hinde muti mwega ungiciara matunda moru na gutire hinde muti moru ungiciara matunda mega. Rekei tuhoe. Twagucokeria ngatho Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi. Twahoya uroikarania na ithuĩ. Tuhe muthenya mwega Ngai, utuwerekerie Ngai na reke wendo waku Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ o hamwe na tha ciaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Rĩu ngwenda twĩharĩrie o mũndũ harĩa arĩ nĩgetha tũkinyũkithio hau hangĩ nĩ praise and worship. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Twĩharĩirie kũgoca.
Kĩngeithĩrio ũcio ũngĩ mũikaranĩtie nake hau mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. Na ũngĩona keteharĩrĩirie ũmugokere hanini ũguo. Mwathani agocwo. Ke tũigue kana twĩharĩirie kũgoca. Mwathani agocwo. Twĩharĩirie kũgoca. Haya. He biti ĩyo. Coke hũrĩra Ngai rũhĩ ũguo.
muduriwe arenda kagimonene Edina igwire ndero nyandike maundu maria ndonire tondu ni makwihokeka na ni magatinyanire Jerusalemu gĩikũrũka na mũhiki ageteire mũthuriwe arenda keki mũnene Kondora nĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩakwa nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki ageteire mũthuriwe arenda keki mũnene itũra rĩu nĩ itheru rĩtibatairio nĩ riũa kana mweri kana njata Jesũ nĩwe rĩwarĩo ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki ageteire mũthuriwe arĩ na keki mũnene niĩ na nyũmba yakwa yothe tũgĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai aingĩ matirĩ na na matirĩ na irio na niĩ na nyũmba yakwa yothe tũgĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega niĩ na nyũmba yakwa yothe tũgĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe Nyita yaku wega, nyita nyita gita yaku wega nekainia thũmbĩ matu-inĩ nekainia thũmbĩ matu-inĩ nekagocaga matu-inĩ nekagocaga matu nekageithania matu-inĩ nekageithania matu-inĩ tũgaceraga matu hamwe na Jesũ matu-inĩ hamwe na Jesũ matu-inĩ tukarugaga matu-inĩ tukarugaga matu-inĩ
Yeah.
taya kiroko Nukobararie muthenya Wiyuaria gituama Nukobararie waine Murogi wa Juda Niugegetie boro yako Niwotete koro yako Tumwambararie rũcinĩ hwainĩ nĩ tondũ nĩ Ngai na gũtirĩ ũigana take. We adore you, our God, because we worship you this morning. Nĩ tondũ wĩ kĩmũnene nĩ twakũinĩhĩria nĩ twakũnengeria Ngai rogo gũtirĩ wa kũnengeria kwa sababu wewe ni Mungu. Yehova Ngai hoti wa mothe onana waku ne wakugegania rũrĩrĩ ciothe nĩikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we mutheru Jehova Ngai kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wakũgegania rũrĩrĩ ciothe nĩikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa na kũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa na kũinamĩrĩra Mwathani agocwo ndĩra request angĩkorwo wĩna hinya wa kũrũgama ũrũgame. Wiki ĩno ĩrĩ ya JPRC nĩ tũramenya justice, peace and reconciliation. We know all that has been happening in our country. Nĩ kũrĩ andũ madinaĩtwo justice, nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ na thayũ, na nĩ tũrahoya reconciliation in the leadership of this country. Nĩ tũrahoya reconciliation even in our families, even in the church of God. So let us go before God and repent nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matikoretwo mategũthiĩ na mbere. Tũhere mbere ya Ngai 1 minute, go before God and repent because of this country.
nitũkwambararia nĩo hinya waku, nitwakwambararia mũno Jehova wĩ igũrũ mũno, wĩ igũrũ mũno na ndũrĩ na mũndũ. Nitwakwambararia mũno Mwathani, niwe twĩrĩgĩrĩire kuona, we niwe hinya, we mwĩhoko witũ, we niwe gĩkeno na rĩũrĩro ritũ. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno we ũrĩ igũrũ mũno, nĩtũgũkwambararia nĩtuge Mwathani we niwe Ngai, we niwe hinya witũ, we niwe gĩkeno gitũ. Jehova tũngĩthiĩ kũ Mwathani nĩguo tuonane nawe, tũngĩthiĩ kũ Mwathani twehere ũthiũ-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We surrender totally, Jehovah God. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, twambararia rĩĩtwa rĩaku, twagoca rĩĩtwa rĩaku, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gĩtĩo Jehova Ngai. We munene wa nene, we mutheru wa theru Jehova Ngai. And none is like you, O Jehovah God. We give all the honor, we give all the adoration to you, Jehovah God. We thank you and we worship you, God, this morning, dear Father. Twanyiha mbere yaku Mwathani ta kanitha Ngai, tukihera mehia maria mothe twikite Ngai. Nituramenya nitwikite kinyume na mapenzi yako Jehova. Tuomba utusamehe Mungu wa Israeli Jehova. Kanitha ni agite ku take possession yake Ngai. Mwathani nitukwenda kuhera ni undu wa kanitha wa Ngai. Twahoya Ngai ureke uturekere na urekere kanitha Ngai. Kuria Mwathani twikite against your will. We surrender totally to you, God, this morning, dear Father. Nitwahera Mwathani Ngai, nitwahera Baba Mwathani Ngai. Kuria tukirite tukareka bururi uharagane Ngai. Nitwahera ta kanitha Mwathani Ngai. Nitwahera Mwathani ni tondu wa ciana citu Ngai. Nitwahera ni maria mekite Ngai. Ona riu gukoretwo na maandamano Mwathani Ngai. Niturenda kuhera ni maria mothe mahapenite Ngai. Twahera Ngai ni undu wa bururi witu Ngai. Holy Mara Sikara Master Director Jehovah God. Mwathani nitwahera ni undu wa leadership ya bururi uyu Ngai. We pray God the Lord you may forgive them, O God. We pray for the power of God to convict our leaders, O God. Nitwahoya Jehovah Ngai uthamaki wa Ngai uharuruke. Twahoya thamaki wa Ngai uharurukira leadership ya bururi uyu Ngai. Maundu mothe makoretwo mateguthie wega Ngai. Nitwahera Mwathani Ngai. Twahera Ngai nĩ tondũ wa ciari Ngai. Kuria twagĩte gwĩka ũrĩa Ngai wendete twĩke Ngai. We repent this morning, O God. Hata kunugunika tumenugunika Jehova. Tuomba msamaha asubuhi ya leo Jehova. We surrender to you this morning, God. Mwathani nitwaguthaitha uturekere Ngai. Nitwaguthaitha Ngai uhonie bururi witu Ngai. Urauga andu aku maria metanitio nawe Ngai. Mangikahera menyie na magaruruke ni ukahonia bururi wao Ngai. Na ithwe twarogama ta kanitha muthenya wa umuthi Ngai. Nituherete Ngai ni maria mothe makoretwo kuo Ngai. Maria makoretwo kanitha-ini Ngai. Toria wacukagira kanitha iria mugwanja Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũracukĩra kanitha muthenya wa ũmũthĩ Ngai. Na nĩkĩo twongata njai ya PRC Mwathani Ngai. Nĩ kũrĩ andũ madinaĩtwo justice Mwathani Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ na thayũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo Ngai. Nĩ kũrĩ Mwathani Ngai marageria things to work but they cannot work, oh God. We stand on the gap as a church, oh dear Father, and repent every kind of sin, oh Jehovah God. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũrekere Ngai. Nĩ twagũthaitha ũrekere atongoria kanitha Ngai. Mwathani nĩ twagũthaitha ũrekere mũtongoria wa bũrũri ũyũ Ngai. And all the political leaders, oh Jehovah God.
Mwathani etekera tu, may authority of God reign upon them, O God. May authority of God reign in this country, Jehovah God. Mwathani nĩtwoka mbere yaku gũkwĩra nĩ wega Ngai. Turauga nĩ wega nĩ tondũ nĩũkoretwo wĩ Ngai. Ona gũkorwo twĩho muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Gũkuĩte guoko gwaku Mwathani Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũruta Januari ũgatuĩka ikinya mweri wa mũgwanja Ngai. Nĩ wega nĩ mĩbango ĩrĩa wĩna igũrũ rĩa kanitha ũyũ Mwathani Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩa JPRC Mwathani Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa leadership ya kanitha ũyũ Mwathani Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa hau ũkinyĩtie kanitha witũ wa Sociani Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani Ngai. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũcoketie thayũ Mwathani Ngai. Na kũrĩa gũtigarĩte no tũrakwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ mambo yote yawezekana Jehova. Twasema ni asante kwa uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Turahoya Ngai Mwathani Jehova. Tawala Baba na utamaraki katika nchi yetu ya Kenya. Mwathani nĩtwaregana na bara bũrũri-inĩ witũ Ngai. Baba nĩtwaregana na njũragano Ngai rĩngĩ bũrũri ũyũ Ngai. Nĩtũramenya kuna malalamiko mengi Mungu wa Israeli Jehova. But you are the only one, oh God, who can save the situation in our country, Kenya, oh God. May you reign in our 47 counties, oh Jehovah God. We declare this country for God, oh dear Father. Nĩtwahoya thayũ Mwathani Ngai. Twahoya ũiguano wa president na the other political leaders, oh God. Twahoya Mwathani Jehova Ngai, ũthamaki wa Ngai ũngĩmaharũrũkĩra Ngai. Mwathani twahoya ũrĩa gwĩkagwo igũrũ gwĩkwo ũguo gũkũ thĩ ĩno Ngai. Nĩ tondũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ waku Mwathani Ngai. Ithuĩ tũrĩ ciana ciaku Mwathani Ngai. Jehova Ngai twahoya ũtũthamakĩre Ngai. Twahoya ũthamaki waku ũharũrũkio na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩtwarega kũharagana Mwathani Ngai. Nĩtwarega gũthe Mwathani Ngai gũthira Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ maritũhĩte mĩciĩ-inĩ Ngai. Jehova Ngai nĩtwahoya ũthamakĩre bamĩrĩ ciothe Ngai. Kũrĩ maracakaya Mwathani Ngai. Tunaomba ukawafariji na ukawatie nguvu Jehova. Kule mĩciĩ haraganĩte Mwathani Ngai. Tunaomba utawale katika kila jamii Jehova. Twahoya Ngai thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai. Hoi Mwathani twahoya ũiguano thĩinĩ wa families Mwathani Ngai. Twahoya ũiguano thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani kũrĩa kwene gũthiĩte ũrĩa gũtangĩenda Ngai. Kanitha wa Ngai nowe ũngĩũrũgamia Mwathani Ngai. Twaomba utawale Jehova na utamaraki jueni Mungu. Hii kanisa ni kanisa lako Jehova. Twahoera mũtungatĩri witũ Reverend Gĩkonyo Ngai. We pray for new anointing upon him, O Jehovah God. We pray for new anointing upon our elders, O Jehovah God. May you bless the church, the members of this church, O Jehovah God. Nĩwegona nĩ ndungata yaku ĩrĩa ũharĩrĩirie Ngai Mwathani atũhe kiugo Ngai. Twahoya new anointing upon him this morning, Jehovah God. Mwathani rathima ciana citũ cia church school Ngai. Mwathani mahithe kũrĩa thũ itangĩmona Ngai. Rathima ciana cia teens na cia youth Mwathani Ngai. Twamakava na thakame ya Jesu Kristo Mwathani Ngai. Twama disconnect na magongona mothe ma ngoma Ngai. And we connect our children with the kingdom of God. Mwathani nĩtwahoya rathime na all the parents in this church, oh God. May you bless us, oh Jehovah God. May you grant the desires of our hearts according to your will, oh God. Nĩwega nĩ ũndũ wa service ĩno Mwathani Ngai. Twarika roho wa Mungu akashuka na achukue usukani Jehova. Twetia hinya wa Ngai ũharũrũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twahoya hinya wa Ngai ũtawale kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twerekereria harĩwe Mwathani Ngai. Hoi Mwathani tũtikwenda gwĩtongoria Ngai. Nĩtwarega gwĩtongoria rĩngĩ kanitha ũyũ Ngai. Twahoya gũtongorio nĩ roho waku Mwathani Ngai. Nĩwega nĩ ũndũ wa mahoya ma thikũ 21 makoretwo magĩthiĩ na mbere Ngai.
nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũiguĩte marĩa mahoetwo Mwathani Ngai. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ tũĩ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ kanitha-inĩ ũyũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa revival ĩrĩa ũrarehe kanitha ũyũ Ngai. Twahoera arĩa Mwathani marĩ a kanitha ũyũ Mwathani Ngai, na nĩ mambire kwaga gũka Ngai. Oi Mwathani nĩ twametia macoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ twahoya Ngai, may you minister to them, oh God. Tunaomba Baba Jehova ukawazungumzie Baba. Nĩ twahoya kanitha ũyũ Mwathani Ngai. Mwathani ũthamaki wa Ngai ũtawale Baba Ngai. Ngoro icio ciainamire Mwathani Ngai. Oi ngoro icio hinyĩrĩrĩkĩire na ikaremwo nĩ gũka Ngai. We remember them, oh Jehovah God. Ngai witũ Mwathani twagũthaitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru Ngai. You are Jehovah Rapha, God our healer. May you reach out to them and heal them, oh Jehovah God. Twaririkana Mwathani tũkoretwo na challenges nyingĩ Ngai. Ikuũ irũmanĩrĩire kanitha ũyũ Mwathani Ngai. Twahoya ũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria arĩa othe makuĩrĩirwo Ngai. Watie nguvu wakati Mungu anapitia Jehova. Wafariji Jehova, jueni Mungu. Twahoya Ngai witũ Mwathani ũtũrathime Ngai. Come and meet with us, oh dear Father, King of glory. Tokire gũkũ Mwathani nĩgetha tũtungatĩrwo nĩwe Ngai. Mwathani tũtungatĩre na tũkiuma gũkũ Ngai. No tũriuga Ngai witũ nĩ tũkuonete Ngai. Arĩa matarĩ mamenyana na Ngai Mwathani nĩ twagũthaitha. Mohorithie Mwathani Ngai nĩgetha mahote kumbũra Jesu Mwathani Ngai. Twerekereria harĩ we Ngai. Twahoya Roho Mũtheru wa Ngai aharũrũke na nĩgetha kanitha ũyũ tũgĩthiĩ na mbere. Tuomba Mungu Baba utawale na utamaraki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio ciothe cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩire matwĩhagia, na ndũgatũtware mathĩna-inĩ, no ũtũhonokie ũtũrokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you so much. Nitumahurire ruhi tafadhali. Thank you so much, praise and worship. Na Mrs. Charago ni undu wa kanya kau. Riu tuguthie presentations na tugutongorio kana twambiririo ni JPLC. JPLC, karibu sana. Members wote wa JPLC, sasa ni wakati wetu tusimame so that we come in front tuimbe our national anthem. Every member of JPLC, karibieni, tupange line mzuri tukiwa steadfast and attention. We can do 2 lines, no problem. Naomba sasa members mtasimama so that we sing together. Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, la tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu.
heshima, tungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Umuthi ni muthenya wa gikundi gitagwo Justice, Peace, Reconciliation and Creation Committee. Na gikundi giki gikuo thiini wa kanitha witu, na ni wega njuge thiini wa constitution itu iria itagwo Practice and Procedure. We are anchored in chapter 26 na nigituhete mandate over a spectrum of issues iria tubatie kwaririria na guthingata na gwika nigetha miturire ya Kristiano na etikia ituike ni yakinyanira na gutuike ni tureka maundu toria kwagiriire. Maundu maria tubatie kwaririria ni maingi na twanamaria, no muthi njitikiriai njarie uhoro wi thiini kana glorify my talk thiini wa article 26 sub-article 16 ya Practice and Procedure, na yugete atiriri to challenge the Kenyan society whenever or wherever it departs from the standards expected of a just society. Mwathani arogocwo. Muthamaki Jesu agocwo. Reke tutige gutuika so grume. Ithuothe tuikarite guku na tuturite guku, arutwo magithie mau makiurio kai uri mugeni Jerusalemu utoi maundu maria mekikite ori wicha ikuhi. Na ithuo tondu ithuothe turi ikaria Kenya ni tuwe maundu maria mekikite thiini wa bururi witu ori wicha ikuhi na mekuo. Ni tukoretwo na mirurungano na ndingikorwo ngiika wega ingiaga kwaria uhoro wayo tondu ni tuikarire for the last 1 month na gutiri mundu utamiiguite ona ko ndumagarite na murugu kana mwariguo ndaumagarite agakorwo mirurungano-ini iyo ni umiiguite kana gakuhutia njira imwe kana iria ingi. Mwathani Jesu arogocwo. Na andu marurunganaga kana kuronjagwo gukanegenwo riria mundu ahatiririo ona kana karukenge kau unyitaga we mutumia ugakongithia riria gatuika uncomfortable ni karenda gucenjio diaper no nginya kanegene. Mwathani arogocwo. Na atumia ni undu wa kiria gitagwo motherly instincts mabaga kurora niki mwana uyu kaya hutie kana hihi diapers icio ni irenda gucenjio, na ithui niguo kuhana ciana citu. Na ringi tugikiigwo uguo chronologically thiini wa generation order, nie ndira fall under X na andu angi ingi ndirona guku, na ciana iria ira demonstrate cia millennial na angi maretwo Gen Z ni ciana citu. Mwathani arogocwo. Ithuo twarerirwo in a strict order ati mami wanyu ni akuroraga uguo aga communicate na uria ugwikaga akorwo ni muru ugacenjia. Bwana asifiwe sana. No riu twina ciana iria tukoretwo nacio na aria tukoretwo tukifuata maundu ni mukuririkana 2017 uguo guko uguo thukuru ni ciacinwo muno na kwagia mathina maingi, riu acio nio mekuo. Bwana asifiwe sana. Na nio maruga haki yetu. Praise the Lord. Ni kuratuika tufatie kugia na conversation bururi-ini uyu, na conversation irambiririo ni ciana icio na ndoiga marokirire kwaria tondu ni ahinyiririe andu aria mathomeire kana mohigireire maundu ma economy. Marauga bururi wa Kenya niguo ri na andu aria thiini wa gitaru kia Africa among the most elite. Ni uthomagwo bururi uyu o mwaka kurekagiririo thiini wa labor market andu milioni 1 kana maruma TVET kana maruma university iria cia kawaida tuwi ni kurarekereria andu a muthemba ta ucio, kana ona maruma polytechnic iria cia gicagi wa Mutonga. These people are being released in the labor market. The labor market is not expanding in tandem ati ndirane hati nigethe accommodate andu acio. Riu uguo tigaga mucii mundu mugi wina degree mundu muthomu
mundu ra expect ni abatie guthie handu mundu ucio akambĩrĩria kũgĩa depression na kũrwara na gũkorwo nĩ mathĩna marĩa magĩconfrontaga mũndũ ahara. Bwana asifiwe sana. Rĩu watindĩkwo ũguo mũndũ ũcio akauga enough is enough. Andũ acio nĩ mokĩrire na nĩ ngoretwo ngĩbuata mitandao recently, na ũrĩa maroiga nĩ atĩrĩrĩ, njarĩrie ndinatĩko 2 kana 3 ngwaria ũhoro wacio, njarĩrie kĩndũ gĩtagwo dialogue. Maroiga ithuĩ aciari ao nĩ twandĩkire story itũ, we have written our story and we are governed the way we wanted to be governed. Na nitwakĩrũĩrĩire katiba ya 2010 na gwagĩrĩire Sabasaba ĩrĩa yarĩ kuo 1990s and all that. No nao maroiga matigũthiĩ na mbere matarĩ na mawĩra, matikwĩrwo mathiĩ makandĩkwo foreign countries mawĩra ma maid, mathomithĩtio nĩgetha maserve thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na njuge bũrũri ũyũ witũ ti mũkĩa na ti mũnini, ndauga we have among the best human resource in the continent. Na ndĩmũhe comparison ya bũrũri ta wa Japan. Bũrũri wa Japan nĩ 2/3 ya bũrũri ũyũ witũ. GDP yao nĩ $4 trillion. Gĩtarũ gĩothe kĩa Africa kuma Benghazi nginya Cape Town, that is from Libya to South Africa, GDP itũ ĩkoragwo ĩrĩ $3.5 trillion. Ũguo nĩ kuga kabũrũri kanini mũno ka Ireland kena ũtonga mũingĩ gũtũkĩra, na matirĩ kĩndũ mendagia ta maguta na kana kĩ. It's just thinking. Bwana asifiwe sana. The Gen Z is calling us to order. Can we start thinking of how to absorb them in the labor market? Can we expand the space so that we can accommodate them? Mwathani arogocwo. Woka kwa dialogue maruga matirenda dialogue. Their demands were clear and precise. Maroiga maundu maria tugite meko ni meko. Na riu handu ha gwikwo muretia dialogue tondu riu we are used to handshakes na tukoragwo twi comfortable niguo kugia thina bururi andu ni mageithanie kugia thayo tuhote gutwara ng'ombe minanda na tutuire iria ingi na twike maundu maria twikaga, but they are saying they will still continue suffering. Leke gwikwo they reduce the minimum na ya mbere yari gucenjia cabinet iracenjio na kurari appoint wengi. After the reappointment there was a recycle. Mwathani arogocwo. Mundu ekagira nguo ya recycle tondu nduri no hoti wa gukorwo nengi. But I want to tell us that this country has 54 million brains. The most capable brains. We can pick the best from there and achieve the objectives that we want. Kindu kiria kingi mararia horo wakio ni kindu gigwitwo impunity, matirenda kuhenio. Ndo jugire generation X nitumenyerete kunehenio na tukahorera, acio matirenda kuhenio. Wa gatatu na among maheni maria meho ni ati tugire twarega finance bill na ya shelfo, twacoka turona bill etagwo fuel levy ya road maintenance na yacokio na murango wa thutha. Riu ndimwire ithuĩ tondu tugithiaga na matatu ni gukorwo on Wednesday there will be a paralysis in the transport sector. Tondu andu acio a matatu na aria matwaraga lori na bathi na Uber othe marauga matigathie wira tondu maguta ni marongereirwo na ciringi 7 na murango wa thutha. Bwana asifiwe. Oho mirurugano ndigũthiraga yatĩra tondu kuratuĩka na wandĩki a mohoro ndi maroragwo na ni mararathwo na marauga ni makarũrũngana muthenya wa kana. Bwana asifiwe. It is about time the political class or the leadership smells the coffee. Riu ni mabatie gukira morie niki kirathie na mbere. Ndronire twaririce list ya cabinet 10 na rauga that is the preliminary one. Uguo ni gugukengi neno engi guka ndĩrona gũkorwo kĩndũ gĩtagwo ni politician horse trading, give and take, kũgĩa na handshake, political parties include kuonekana kwagĩa thayo. But you cannot be a failure in the energy ministry. Utwaro ministry ya infrastructure tutuleta tudirete na blackout tureciragia ni twahona. It appears that they are here to stay, or we are moving from blackout to potholes. May God help this country. Getiriha tondu turariria pulpit ni na riu giki gitagwo kigongona. We need to up our game.
both in prayers and alertness. Na nĩ wega rĩmwe kwaria politics even in the dinner table, so that you can guide that child of yours. Ti wega kũreka mwana athiĩ mĩrũrũngano akorwo nĩwe ahota kũrathĩrwo kũu, tondũ tũgĩcoka gũkĩmũni. But let the protest be done. The social media these days is very effective. Ministers are appointed ukinya in a span of 1 hour, CV ciao ciarĩ splashed thĩinĩ wa mitandao. Nĩ ndoĩ ũrĩa athomete nginya ha, akinyĩte arĩ na scandal, AG ũyũ arĩ na akoretwo agĩ-practice law mĩaka igana, adisbite ũrĩa agatigirio gũ-practice watho, is chief to continue to be the AG and such like things. Generation ĩrĩa tũrandiru nayo nĩ njũgĩ na nĩ yũĩ kĩrĩa ĩrenda. Aciari twĩna wĩra wa kũruta. Let us talk to our children, guide them. Let us also pray for our country so that there is sobriety, kũgĩe na ũhoro wa gwĩcokera thĩinĩ wa andũ arĩa maratwatha, mamenye bũrũri ũyũ tũrĩ ũmwe tu na tũtirĩ merĩ. If this country burns, we all burn. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wombire bũrũri ũyũ, na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa watũmire tũke twĩtagwo a Kenya na tũikarage gũkũ Kenya, na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ. Last week rĩrĩa ndĩraragia haha ndĩraririe ũhoro wa andũ arĩa maroraga gũkware, makoragwo na magapackage tarĩ mĩrigo ĩratwarwo Rũraya, mekĩrĩtwo tũratathi tũhanaine na ngũnia ihanaine na magatuĩka nĩ hĩndĩ ma-discover. The question yarĩ mantani ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ma-discover rĩu na maratuĩka angĩ moragĩtwo last year? Something was wrong. Praise the Lord. And there was a lot of effort to bring a cover up, but Kenyans are questioning. Kamundu karĩa karatuĩka karamoraga nĩ ka GB ĩmwe, ũkarigwo atĩrĩ na atumia aingĩ magĩkoragwo makĩrĩ aritũ tondũ nĩo makĩrugaga irio, makoragwo marĩ heavy. Kamundu gaka gakuaga mũtumia nuthu kilomita nginya irima rĩu atĩa? Praise the Lord. Watuĩka ciũria nĩ irorio. Mwathani arogocwo. Hena need ya tũhoere bũrũri ũyũ witũ tondũ nĩ witũ na tũtirathama. Hena bũrũri na bata tũhoere ciana citũ. Ingĩmwĩra mũrũgame mũndũ wĩna mwana university thaa ici, I know half of us can be upstanding. Mwana ũcio tondũ nĩ ũramũthomithia geka atĩa? Every parent aspires mwana wake ageka wega gũkĩra ũrĩa wekaga. That the life of your child be better than yours. Ũramũthomithia na kĩo ũguo ageka atĩa? Let us support them, but support them with counsel. Tukimataraga, tukimeraga, we are not going to burn our country, but it is right. You are right to demand for your rights and entitlements. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. God bless JPRC. Thank you so much, Chairman. Nĩ watũtwarithia wega mũno na nĩ twagĩthomithio. Ngwĩciria hihi Ciro wa Gĩthĩnji nĩ angĩgĩũkire nĩgetha atwĩre hangĩ tũtarerwo ha anguka nayo na kutuma salamu. Thank you so much. Nĩtwacokia ngatho mũno. Rĩu tũgwĩta choir nĩgetha matũhe presentation. Karibu choir.
Wow, nitumahurire iruhi wega. Well done choir, ni moina wega. Nyimbo cieri mathiete wega muno. Thank you so much. Choir ni omatuhingira ihinda riu ria presentations na riu gwitha Elder Buru nigetha atukinyukithie hau ha kuhoera ciana. Karibu sana. Praise God Church. Nilikuwa nimesema asubuhi, consensus is not built through dialogue, but consensus is built through dominance. Leteni watoto tuombe. Let our children come, tuweze kuomba nao. Kanisa tuweze kusimama ili tuombe nao wamefika. Almighty and Heavenly Father, we just draw ourselves to the throne of your mercy. That God of heaven, you are the strongest tower where the righteous can run and seek refuge. These children have come to that tower, and God of heaven, you are going to bless them according to thy will. That God, you are going to bless them from the top of their head to the bottom of their souls, O God. They are the victors, O God. They are the head, not the tail, O God. You are going to protect them from the snares of the evil one, and they are blessed of you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Thank you so much, Elder Buru. Riu tukuigua tukianirirwo maria me mbere itu ni Elder Samson. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni hinda ringi riega kuigua maundu maria me mbere itu muthenya wa umuthi. Wa mbere ni kumunyita ugeni thiini wa service ino itu ya Gikuyu muthenya uyu wa JPRC na wiigwe wi haria hagiriire. So on behalf of our chairman, the LCC and the elders, feel welcome to this Kikuyu service. Wakeri no twende kumenya kana twina ageni muthenya wa umuthi agikorwo ni hinda ria kuria mbere kuhoya ithwe kana ni urathiite thabari ni uracokire no nguria urugame niguo to welcome in the social way. Wageni siku ya leo tuko nao? Yes, tuko nao. Yes, karibuni. Kanisa tuwapigie makofi. Wanakwaya. Asante sana wageni wetu agikorwo ukawikara mwena uyu na niwe kanitha wa
kuhoera. Karibuni sana Sosiani, tushiriki pamoja kama familia moja. Nogenda kujoin kanitha witũ thutha wa gĩthomo gĩkĩ no one elders nĩguo ũingĩrie mabuku-inĩ maitũ. No gĩkorwo nĩ wacoka kũrĩa ũthomagĩra nĩtũgũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma kanitha ũyũ wa Sosiani. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa JPRC, toguo matwĩra na thengiũ mũno chairman Bwana Waigwa na Shiro hĩndĩ ya gĩthũngũ nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ. We must be alive to that fact. Na ithuothe rekei tugerie kũnyitanĩra ũhoro-inĩ ũcio, ti ũhoro wa Gen Z mareika, nĩ ũhoro witũ ithuothe. He mũthuri watongoragia bũrũri ũyũ wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ, na mũthenya ũmwe nĩ augire atĩ in everything you do there is politics in it. Ona hĩndĩ ĩrĩa irio cia gwaku mũciĩ, thĩinĩ wa irio icio hena politics. Hĩndĩ ĩrĩa mũtu wagĩa goro na nĩ ngima ũrarĩa, nĩ wenda kũria nĩkĩ gĩatũma mũtu ũgĩe goro, and we are an agricultural country. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩhio ngari gũthiĩ taũni igana handũ ha 80 tondũ maguta nĩ mathiĩte igũrũ, that is politics. Politics is about how we are governed. Na nĩ ithuĩ, niĩ nawe. So thank you so much JPRC, na twakinya ihinda rĩao tũtuĩke kũmanyitĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ admin witũ e gũkũ, ũguo ũngĩkorwo wĩna bata na obici ĩyo, either kandi yaku nĩ yorire kana nĩ ũrenda kuoya kandi ya kĩbatithio, na maũtangĩ macio no muone. Twaenda mahoya ma prayer and fasting na our SG aratwĩra tũkarĩkia mahoya macio rũciũ hwaĩ-inĩ thinacara tucemanie gũkũ nĩguo tũhingie mahoya macio. Group N nĩ mũrorio nĩ patron wanyu mũcemanie thutha wa service ĩno ya Gĩkũyũ kũrĩa mũcemanagia, ngwĩciria nĩ mũĩ. Baraka District nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ in the first class in the new block. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na meza ya Bwana, koguo twĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. We shall have communion on Sunday, that is 28th of July 2024. Umoja United Winners Sacco nĩ matũririkania mweri 27 wa July kwĩna Members Education Day nĩgakũra kũrĩa PCA Umoja Church kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Masainĩtwo nĩ Evelyn Mwangi with the Honorable Secretary. Twĩna kandi twandĩkĩirwo haha, beautiful card to all Sosiani members kuma kũrĩ family ya Patrick Njoroge na marauga ũũ: there is nothing more beautiful than someone who goes out of their way to make life beautiful for others, and may God bless you with the abundance of his grace. Nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire rĩrĩa maĩ na maũndũ maya maĩ na thĩinĩ wa family ĩyo. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, na ngĩthiĩ kũrĩkia nĩngwenda kũmũtiga na ũndũ ũmwe waugirwo nĩ mwandĩki ũmwe, na nĩtũĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Harĩ nyoni ĩtagwo nderi, na nderi ndũngĩmĩona gũkũ thĩ. Kũrĩ nyoni ici ingĩ, thonjo, ndutura, nyoni the eagle kana nderi yũmbũkaga kũrĩa igũrũ. That is why it's called the king of the sky. Na yũmbũkaga kũu nĩguo eheranire na nyoni ici ingĩ. Bwana asifiwe. Mũndũ makiuga atĩrĩrĩ, etagwo Michelle Louis: if people are doubting how far you can go far that you can no longer hear them. If people doubt how far you can go so far that you can't hear them anymore. Andũ ekometĩkia kũrĩ ũndũ ndangĩka, okorwo nĩ gwaku wĩra-inĩ, ũmbũka ta nderi atĩ ona makĩaria ndũngĩhota kũmaigua. God bless you. My name is Samson Dego. I love Christ as my personal savior. Thank you so much, Elder Dego. Rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 1 kwambĩrĩria 1 nginya 6, tũthomerwo nĩ Grace Mũhoro.
narĩo rĩa kerĩ riume Mathayo 7 kwambĩrĩria 16 nginya 20 tũgĩthomerwo nĩ Beatrice Wambui. Karibuni sana. Mwathani agocwo kanitha. Ngũmũthomera ithoma rĩa mbere. Marĩtwa makwa nĩ Grace Muhoro wa Gĩbũi-inĩ na twĩ ndũgũ na Kristo. Ithoma rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi wa mbere kumia 1, Thaburi 1 kumia hau 1 nginya 6. Na tũthome. Gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. No rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova akenagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu nĩ gĩake akĩrũmagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Agakĩhanaga ta mũtĩ tucokera 3. Agakĩhanaga ta mũtĩ wanahandĩrwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ o wothe egwĩka nake ũndũ o wothe egwĩka nĩũgacagĩra. Arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Tondũ ũcio arĩa aganu matingĩitĩrĩria hingo ya ciira, kana acio ehia meũmie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu. 6 tũkĩrĩkia. Amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma ĩgatũma. Ithoma rĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo rĩngĩ. Narĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Injiri ya Mathayo 7 twambĩrĩrie 16 tũkinyie 20. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Beatrice Wambui, makĩria mũgo Kristo wa Ngai nĩahonoketie. Nĩ Mathayo 7 twambĩrĩrie 16 tũkinyie 20. Nĩ mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo ciugo-inĩ kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? No ta ũguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega. O mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Tũkĩrĩkia 20. Ũguo noguo mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Mwathani arathime ithoma rĩake. Thank you so much. Nĩtũmahũrĩre rũhĩ. Thank you so much Grace na Beatrice nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Rĩu kanitha tũkũrũgama nĩgetha tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Rwĩmbo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Praise and worship. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathio
Akogushe na buku yake theru nigetha tumwendage muno tondu niwe Ngai witu, Ngai wa kihoto, Ngai wa thayu, Ngai wa wuiguano. Muthenya wa umuthi uyu niwe Ngai turenda atutwire na kihoto thiini wa bururi wa Kenya, atutwire na kihoto thiini wa micii itu, atutwire na kihoto thiini wa mawira maitu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu e haha na ni ehariirie guturathima, Ngai uyu e haha na ni ehariirie gutuohora, ni ehariirie gutwambararia, ni ehariirie gutuhingura maitho. Uyu ni Ngai mwega. We worship you, Lord. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega. Thank you Ngai, thank you Jehova, thank you gatũrũmĩka Ngai, thank you nĩ wega waku. Nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega. Thank you nĩ kwara metha nĩgetha tũrĩanĩre nawe Ngai, tũihũrĩre ngoro citũ nĩ ikũnyoteire. We want to hear from you, our God and our Father. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Mwathani, twahoya wega waku ũtũigane. Thank you nĩ tondũ nĩ ũhonagia andũ aku kũhetũkĩra kiugo gĩaku Ngai. Wambararagia andũ aku, ũrathimaga andũ aku, nĩ wohoraga andũ aku Ngai. Ũmomoraga magongona mothe, ũtũmaga cionje ciĩtware, ũtũmaga itumumu cione kũhetũkĩra kiugo gĩaku. Ndahoya hinya ũyũ Ngai ũtũharũrũkĩre ũmũthĩ thĩinĩ wa sociani Ngai. Wothe ũkuĩte ngoro ngĩaria kiugo gĩaku Jehova harũgame rĩngĩ. Wothe muohe Mwathani oholwo rĩngĩ. Wothe ũkuĩte ngoro ndaria kũrũgama rĩngĩ. Maandĩko maku marauga harĩa marũndĩtwo reke marũgame Ngai. Maandĩko maku marauga harĩa mararĩra reke matheke rĩu Ngai. Ũguo nĩguo ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Have your way now. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. Tikale thĩ. Gogoca Ngai ngorekenete me matheru tondũ we wiki
wagereire Jehova Ngai gutire tawe Kugochagai Ola kaloyandi Todo eriki wagereire Jehova Ngai gutire tawe Bueno eriki wagereire Bueno eriki koinamerera Bueno eriki monene waita Nakwa baraya Nadakocha Wapilezino Okyo paigoro Naigasione Onaga na maiga Okire modo Oti wade Nauge wade Akobasha Tuge Bueno eriki Ola kaloi wega Bueno eriki koinamerera Bueno eriki monene waita Nakwa baraya Nadakocha Bueno eriki wagereire Bueno eriki koinamerera Bueno eriki monene waita Nakwa baraya Nadakocha Lole melo akwa Roni baraya Oro waita na otiwa Ewe Nyama udomane Jehova Ngai Oya kuoko waku Bueno eriki wagereire Bueno eriki koinamerera Bueno eriki monene waita Nakwa baraya Nadakocha Bueno wagereire Bueno eriki koinamerera Bueno eriki monene waita Nakwa baraya Nadakocha Nove viki gai Nove viki omodo Nekuo Wapi makofi ya Yesu Amen Nove viki Tokwa baradia Tokudadaya Todo imwega Amen nimeokoka Yesu ni Bwana niatikite wega na kadugata agaigua kumwihoka na kumwenda nigetha kahe moyo wa tene na tene wachina chiwa evangelist Mwiga Parish Kenwas Presbytery kule Nyeri amen nigenete o ringi niguka guko kurehe kiugo kia Ngai na kunyitanira hamwe na kioma giki ya JPRC matongoretio ni chairman na patron wao. May God bless you for the good work. Thank you the chair LCC and the elders and the entire congregation ni todo wakujitekeria joke. Bwana asifiwe. Uko dona agadide mogani dona tiamani dio yongo ikatea ni uko dutakedo kinini ndakola bodisha kwa uko nyingi muno atwa muigata roga mai todo tiamani dio nako dutabodi. If you come from Muiga, tiamani bodi no ne idaroka nene. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko wengi, wapigieni makofi. God bless you. God bless you. Gogo
ndona ti kũũru andũ mokire gũkũ anga nĩ kwega. Amen. Bwana asifiwe. Ona nĩ ngwĩgwatĩra. Amen. Ndotoka ndĩna elda mũrata wakwa ugire nĩ kũndehe elda salimiana. Amen. Elda Morin tũkĩgeithania tondũ wĩna nguo ta ya praise and worship anga nĩ akwaya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ndi muhonoku nĩ nyendete Mwathani nĩ kũnginya hau anginyĩtie. Niĩ ndirĩ mũgeni ndi mũciĩ. My mom nĩ wa gũkũ arũgame guoko igũrũ. My mom ũcio nĩwe my mom. Ndamenya andũ nĩ mamaka oka Sociani andigire Kayole. Ngoretwo ngĩthoma Kayole no ihinda rĩtarĩ haraihu mũno ndĩracagũrwo elda kũrĩa PCA Mũkangũ na nĩngenete na ngera Ngai nĩ thengio. Shiwa nĩ my friend nĩ akoretwo akĩndeithia mũno na ngakena na ngera Ngai nĩ thengio. Ona nĩ gũkũ nĩ njũĩ andũ aingĩ ona Sara ndĩmaitia lady handũ na ngera Ngai thengio mũno. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. God bless you, elder. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre. Ndamenya Sara rĩ wega njĩkũmu. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndera andũ acio mamũgeithie tondũ gũtirĩ ngeithi nguĩte. Ngeithi nĩ icio nĩ mwaciamũkĩra. Amen. Ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai na nĩ tũkũrathimwo mũthenya ũyũ wa JPRC. Tũraria ũhoro wa kĩhoto, thayũ na ũiguano na tũkerwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio matatũ tũgĩe na ũhoro wa ũtungata thĩinĩ wa kwĩnyihia na ũhoro wa gũtungata. Bwana asifiwe. Servanthood with the humility. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda kũnyitithania mathomo macio merĩ nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Njugire ndĩ mũtaarani, ndĩ mwandĩki wa mabuku, ndĩ MC. Amen. Ndakinya hau. Maandĩko maya mararia ũhoro wa kĩhoto kana kũgĩa na ũhoro wa gũciara matunda mega, matunda tũngĩmenyeka namo. Na nĩ njugire kĩroko ũhoro wa ibuku rĩa mbere, ũhoro wa Thaburi, na ũrĩa mwandĩki wa Thaburi endaga kwaria ũhoro wa gũciara maciaro na ũhoro tu wa kuonania atĩ gwathĩka kwĩna maciaro. Nĩ ngwenda kũnyitithania mathomo maya merĩ thĩinĩ wa Mathayo ĩyo twathomerwo 7:16-20. Na ngĩanjia nĩ wega gũkwĩra atĩ wĩ muoyo nĩ tondũ wa kĩrĩa ũciarĩte. Ĩra ũcio ũngĩ wĩ muoyo nĩ kĩrĩa ũciarĩte. Bwana asifiwe. Kana ũtũũraga nĩgetha ũciare. Ũngĩcoka thĩinĩ wa buku ya Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 28, Ngai arĩkia kũmba Adam na Eve. Amen. Merathiĩ na mũgĩe na ũhoro wa gũciarana. Ngai nĩ mwega. Na hau hakoneka kwanjia ũhoro wa maciaro. Tũgathiĩ ũguo nginya kũguũrĩrio tũkona atĩ maandĩko marauga atĩ ithuĩ twakinya hĩndĩ ya icirĩro
tugathiĩ nacio ciĩko citũ kana maciaro maitũ matume thutha. Amen. So in the beginning kwĩna ũhoro wa gũciara na nginya kũrĩkĩrĩra nĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre ona gũkinya igũrũ na kuona muoyo ndũkona nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mwega, ndũkona nĩ ũndũ wa wibu njega, ndũkoneka nĩ tondũ wa gwĩkĩra thuti njega, ndũkoneka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩega, ndũkagaya muoyo nĩ tondũ wa kũmenyeka, ũkagaya muoyo nĩ ũndũ wa maciaro. Hallelujah. That is how the importance of being fruitful is. Tũngĩciara maciaro nĩ magatũma tuonane na Ngai ũcio. Nĩ wega kuga atĩ the pioneer kana mwanjĩrĩria wa ũhoro ũyũ mwega na maciaro mega nĩ Jesũ we mwene. Jesũ ndakuire nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, akuire nĩgetha atũciarithanie. Haleluya. Bwana asifiwe. Na koguo nĩ kuga nĩ tondũ tũrĩ akuire na tũrĩ aciarithanie na Mwathani Jesũ, koguo mbeũ itũ cia ũguo, mbeũ itũ nĩ ya gũtũũra. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũratũũra nĩgetha tũciare, tũratũũra nĩgetha ũrere ciana, tũratũũra nĩgetha tũkuonage. Hallelujah. No thĩinĩ wa position ĩrĩa Ngai akũhete, thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai akũhete, thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai akũhete, nĩ etereire maciaro. Hallelujah. Kende mwele. Kĩndũ kĩrĩa kĩigagwo mũciĩ nĩ kĩrĩa gĩtarĩ muoyo, kĩu nĩkĩo gĩtabatiĩ kũrehe maciaro. No angĩkorwo nĩ ũrahuhia na angĩkorwo nĩ ũrona na tukũhuhia nĩ kũiganu ũrehe maciaro. Amen. Bwana asifiwe. Nĩkĩo mũigĩte nginya tũchiwawa mũciĩ. Hallelujah. Nĩkĩo mũigĩte tũnyau, because there is a product. Bwana asifiwe. Koguo kila kitu nĩkĩrehaga maciaro. Bwana asifiwe. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩaku kana gĩ gwaku gĩtarĩ maciaro, mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke kĩrare, tondũ kũu nĩ gũkũhũthĩra ũũru. Mbĩa cihũrĩte gwaku na uwe na ndũkamaga, ũgũraga mbagiti igĩrĩ cia iria nĩgetha wone rĩa kanyau, na mbĩa no irakũnyamaria. Amen. Ndio ũmĩingate. Hallelujah. Ngai nĩ mwega. Na nĩkĩo wigĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũciare. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga na ngera andũ, we ũgatiga kũruta ceci na gĩcunjĩ gĩa 10 hĩndĩ ĩrĩa tũgakumbĩka, tondũ ndũgaciara rĩngĩ. No the fact nĩ ũrahuhia kana wĩ odi, rekondi tũrĩ nayo wa maodi woerere. That is the reality. Tondũ Ngai akũigĩte muoyo nĩgetha ũciare maciaro. No nĩ atĩrĩrĩ, there is a choice ũrĩa Daudi atwĩrire thĩinĩ wa thaburi. Ũkwenda gũciara kĩ?
nĩ maciaro marĩkũ ũgũciara. Haleluya. Mathayo akauga naguo mũtĩ mũũru ndũngĩciara matunda mega, naguo mũtĩ mwega, haleluya, ndũngĩciara matunda. It is all about your choice. Buku rĩrĩ rĩa Mathayo was attributed kwĩ Mathayo arĩ mũrutwo wa Jesũ, na nĩtũraririkana Mathayo we mwene arĩ a tax collector, arĩ pati ya Zakayo. Rĩu Zakayo wa ihinda rĩu na wa ũmũthĩ mena ũtiganu, tondũ Zakayo wa hĩndĩ ĩyo erirwo aharũrũke akĩharũrũka, ũyũ mũramwĩra aharũrũke akambata, kaba tũkinyĩte. Bwana asifiwe. Ĩyo noyo ngũrani, kaba ũkire rĩu, tondũ ũrĩa ũraria noguo ũrahamba. Mwageria gũtema mũtĩ aharũrũke akarũgĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani tũteithie, ũtũhe Zakayo atende, aya nĩ marega. Bwana asifiwe. Kĩu nĩkĩo, that is why today we have a challenge. Bwana asifiwe. No Ngai nĩ aratwĩta nĩgetha tũciare maciaro mega, haleluya, na mangĩtwarĩrĩria. Njũkire kũmwĩra mũtĩ ndwaragĩrĩrio nĩ ũnene waguo, mũtĩ ndwaragĩrĩrio nĩ ũceke waguo, mũtĩ ndwaragĩrĩrio nĩ kũraiha kwaguo, mũtĩ waragĩrĩrio nĩ matunda. That is the evidence. Hallelujah. Na nĩkĩo ndĩramwĩra, njũkire kũmwĩra andũ a sociani tũtigũkũmenya na rĩtwa, tũtigũkũmenya na kũinithia wega, tũtigũkũmenya na kũhoya mũno, mũtikũmenya na kũhunjia mũno, no nĩ mũkũmenya na the end product. Amen. And also we are interested with the end product. Amen. Kĩndũ kĩa mũico nĩkĩo twendaga, tũtiendaga maũndũ maingĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Ũngĩkora atumia me saluni magĩkwo maũndũ marĩa mekagwo, na rĩngĩ thitima ciũre na ndakũrĩkĩte, angiuma, haleluya, ndũngĩmwenda, no angĩrĩkĩrio, haleluya, athakaraga na akagĩra, no hĩndĩ ĩrĩa uma riko ndakũrorekaga na ndakwendekaga. Haleluya. Njũkire kũmwĩra Bwana asifiwe, tũtirenda kũmenya, but the end product we are interested. Na thĩinĩ wa Mathayo ĩno Jesũ akĩaria, araria ũhoro wa kĩhoto na akaruta na njĩra nene mũno, tondũ nĩ araria ũhoro wa kũrekanĩra, na akaria ũhoro atĩ ndũngĩruta mũrataguo kĩhuti kĩ ritho, haleluya, ũtarutĩte mũgogo ũrĩa wĩnaguo, haleluya, na koguo akarehe justice kana kĩhoto
nakaugatere bere yokodem bere odute muyatagu bere yaone muyatagu abave yode abave dikere bere yaku lota dirikadi netobe toyole takanita bere yaku lota adudia kanida natu gateri netobe toyole tamebas amutiki amen. Hallelujah. Naniku madayo elale nakawate nakikoni okumuduta nodute kehuti kedido leake. Hallelujah. Kedute navedo nadayo moike. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nigata kutikagia no holo or condemnation. No le ulola modena o mode. Ohiga dine wakandida. Dayo kwaga dine wakandida. De akoya no mode o onda tokeina to apaya de tiemoko. Hallelujah. Divi kide. Ode adomata unanaha. Amen. But they don't matter nagadia, and they are still here. Hanosifi. Agayato latere, the kei to gain that eye. Bonasifi. Utileke to cake, Tamashiano. They know our oge koyo. Although I'm Mashiano. What take it very serious. Amen. No keke kadide ogwo ate uge wenewe hana wa modenya wa umode. Hallelujah. Ni momo kana ko na family na lo de lo todo ambele ka we motimia gala na we moduli igolo le amasialo Mario Kule. Hallelujah. Beyond the Natoko Kumena, Natoko Tauko, Namachao Maria, Ogotolea. Machialo Kanamatuta. Matirafa Tarawe Kwanya. Mahafatara Sheko. Guide the more. Koreato madikilo negada mamere. Hallelujah. Onoito kempera otahadeto. Hallelujah. No ginya oado negada omere. No ginya bego ehado negada emere. Hallelujah. Koreato mahadino na kohado otiko ago kwega. Oke hado otiko ago gehoto. Oke hado otire dayo. Oke hado otire oiguano. No te tere atwale makohada ne madiga nagero. Mutenya waku akumbera wakinya ne wakinya. Hallelujah. Na ne mokinyo. Bwana asifiwe. Matigene matodika negoto uke. Tetwale beo. Toge kunoka. Namatire meteke atetwe. Beo yanga ide omaga. Beo yanga ide omaga. Beo yanga ide sinagoneo. Beo yanga yetora yonoga. Dokida okwera. Nakwade moduri. Ona kwade motimia. Moyudi deno asosiani. Gwele kiumie kede piasi. Nyogete na kohado. Nyogete na goikio deno aterine. Doiketio negero toleko. Doiketio negero agehoto.
tuiketio nigetha wage thayo. Haleluya. Wiketio nigetha tĩri ũkũnungĩrĩre na wakũnungĩrĩra no kumĩra ũriumĩra. Haleluya. Ndamũthaitha andũ a Sociani mũtikorĩre tĩri-inĩ, tondũ Ngai wa kĩhoto, Ngai wa thayũ he muoyo. Bwana asifiwe. Mbeũ yarĩkia kumĩra yumĩraga na riri mũingĩ, gũtimakanagia harĩa ũhandĩtwo, gũtiramakania harĩa ũrĩ, gũtiramakania harĩa wĩ mũhande, no mũthenya wa kumĩra wakinya no ũrĩa ũkinya. Bwana asifiwe. Mbeũ ĩyo yumaga na hinya mũingĩ mũno, na yarĩkia kumĩra tũgeterera maciaro mayo. Ti harĩa ũhandĩtwo, amen, ti harĩa ũhandĩtwo, no nĩ kĩrĩa gĩkuma ho, amen. It does not determine where you are planted, but what fruits are you going to give? Mwathani agocwo. Tũtirĩ na bata mũmera na gũkũ gũtikĩrĩ mũmera. Yothe no oe ihũa rĩrĩ, okorwo no rĩoĩke. Ũngĩrora, amen, mũmera ũcio wĩna mĩrita ĩkĩndũmĩte ũguo. Bwana asifiwe. Kũrĩa mahũa magĩte na kwĩnyitĩrĩra tũmĩtaga stem. Bwana asifiwe. No rĩu we are not interested na gũkũ thĩ na kĩrĩa kĩnyitĩrĩire. Ona stem tũtirĩ na bata nayo, no kĩrĩa tũrenda nĩ kĩrĩa kĩnyitĩrĩire thĩinĩ wa stem. Haleluya. Ndũkire kwanĩrĩra na kuga we mĩrita yaku no ĩkorwo ndĩrĩ na hinya, no korwo mĩrita ya wĩra waku ndĩraruta wĩra, no korwo mĩrita ya harĩa umĩte ndĩrĩ na hinya, no korwo stem ndĩrĩ na hinya, no ndoka gũkwĩra no nginya ũngĩciara. Haleluya. Ĩro ũcio ũngĩ no nginya ũngĩciara. Thank you, Elder. Bwana asifiwe. Tondũ tũtirĩ na bata na harĩa wĩnyitĩrĩire, twĩna bata na kĩrĩa kĩrauma. Mũthenya wa JPRC mwaka wa 2024 nĩ tũraciara maciaro mega na mangĩtĩka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ũngĩrora irigũ, arĩa moĩ irigũ, ũngĩrora irigũ na ũrĩa rĩkũraga, irigũ rĩkũraga na mathĩna maingĩ mũno, na irigũ tũtirĩ bata na mũramba, tũrĩ bata na irigũ. No ũngĩrora mathĩna ma irigũ na ũrĩa mũramba ũhana, nginya nĩ ũinamaga. Haleluya. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ũrainama, no irigũ rĩtinamaga nĩ ũndũ ũngĩ, rĩinamaga nĩ kĩrĩa rĩkuĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ we twagĩte mbia nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai agũthũire. Mũthenya wa ũmũthĩ twagĩte wĩra, amen, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũũru. Haleluya. No kũinama ũinamĩte na mũthenya wa itunda nĩ ũrakinya. Bwana asifiwe. Na rĩu ũkoraga mũrĩmi
ena gĩtugĩ agathiĩ agatira mũramba ũyũ ndatiraga mũramba. Haleluya. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa marĩmaga matiugaga ndathiĩ gũtira mũramba, maugaga ndathiĩ gũtira. Hallelujah. Bwana asifiwe. No, in the actual sense, in the reality, harĩa gwĩkĩra gĩtugĩ nĩ thĩinĩ wa gĩ, no ti mũramba atira nĩ irigũ. Hallelujah. Ndũkire kwanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ harĩ itugĩ ndehire he mũndũ wa socioni, he itugĩ ndehire harĩ mũndũ wa socioni, na ndinarehe nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ ndehire tondũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩa goro. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndũkamakio nĩ harĩa ũrakũrĩra, irigũ rĩtimakaga nĩ mũramba, nĩ rĩmenyaga atĩrĩrĩ haha no kwĩnyitĩrĩra na nĩ nguma ho. Ndũkagũkwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩna ũcio rĩ we no kwĩnyitĩrĩra, ihinda rĩa kuma ho nĩ ikinyu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na irigũ reke ngwĩre rĩciaraga handũ ha gũtwara gĩtugĩ kĩmwe ũgatwara igĩrĩ. Ndonaga nginya cũcũ nĩ akinyaga handũ irigũ nĩ ũndũ ũrĩa rĩneneire rĩakĩra mũramba akoherera mũkanda mũramba akaũhunjia na gũkũ nĩgetha irigũ rĩtigekete. Mathĩna marĩa ũragerera na ruo rũrĩa ũragerera na maithori marĩa wĩnamo, haleluya, nĩ kĩrĩa ũkuĩte. Haleluya. Ĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa nguĩte. Mwĩre ndirarĩra nĩ wana na ndirarĩra nĩ ũrimũ, nĩ kĩrĩa ndĩnakĩo. Haleluya. Na mũthenya wa mũthenya ndakũra, haleluya, makamenya nĩma harĩ kĩndũ. Bwana asifiwe. Reke ngwĩre itunda rĩaku is very special. Itunda rĩaku, the fruit in you, it is very special. Ũngĩrora kahũa twendete mũno getagwo rose flower. Bwana asifiwe. Rose na ithuothe nĩ tũĩ rose flower, no ta ũngĩrora rose flower harĩa rĩtuagwo, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩire kũrĩ mũhunjia watĩraga mũndũ Ekawa karosi Abotige Ekawa karosi Bese nuochi kumo inagaile kumuku Ekawa karosi Na idea,
kahua kau mwenyewe atene kahua kau nekada kodo abe haleluya kahua kau yete ni association nekada ka we have no doubt kahua kau kawera wa modo association kahua kau kavabe ka modo association nekada ka kioneka no ete Kolango nakakolangela migwene. Hallelujah. Doka kukwela kutile ihoa ni anakola dino wa Kenya nikakela lobsbawa. Gina chocho anu. Wa chocho anu. Kile atu adilo edo nikaho akalos. No hadia buka anua twite. Ne hadu meigwene. Na meigwene kodo karalaraka. Hallelujah. Bwana sibiwe. No leu dekadena. Kana mole miwa mahoa maya. Hitiria dili kumatua. Datida nagera na kumaka. Ne meigwa na kodesho. Allora chiede allora. Alleluia. Buono si vive. Io chiedo come la tenere. Dino a mare la mano. Dino a fame il ciano. Quella mi gua e di chi c'è il cahoa. Non cagliamo la tenere. Moticama che ne mi gua. Alleluia. Tu hai il cahoa. Yo quiero quella, bebe cajoa carosi, na calle na batanave, wotira makania, me huele codigiche, we, aleluya, cuál te ajo, nene, aleluya, ¿qué te muere? O le va a meter que cajoa carosi, cajoa me huele, o le va a ir. Gakola amigwende todo wera amigwa tikodesa kahoa wera amigwa neko protect kahoa lo que hola lo hibe tikona ne mwadi movito asanse de ikeke moto munene muno akiko ke motile moamela atika hoa kamenya gelelo ne meigueno utile hede meigua egedesha kahoa todo era wayo kiko desa ne kogitera haleluya atu agai yo kile como era madena mario agera na ruolo de agera Nago sapio, nago querelo, nago meno, aleluya. Nago cogitera, maya cogitera, negeda akola, ogena cogedo. Dahoyo mode, oyokola, dahoyo mode, vela aku, ogitero, aleluya. Desio, si la guía, atenego de esa, y la de esa. Aleluya. Que llamáis que te hago, mago aquí de no digo, ni que dos cole. Lo amo yo. Ahora amigo, emeke, no boca hoa cada cara. Ana se vive. Wana da cara de ovo, ne me igual. Hallelujah. Wana ogediwega mena nemeigua wana velo kikasera nemeigua haleluya wana kwa kukologamete nemeigua mwadhani netogotea netodo ameigua ili wana tulekerelia haleluya eu tiga ku complain até aqui que não é amigo
Amen. Bwana asifiwe. Tigane mĩiguo ĩrakwĩra we ndũrabatiĩ gũtũma ĩyo ya ngirinya, nawe nĩ tondũ wa mĩiguo ĩyo mweri ũyũ ũngĩ ũkaringa ya 8,000. Ko matiakwĩrire nĩ njũru ũngĩgekĩra ĩyo. Hallelujah. Hey, Bwana asifiwe. Tondũ wa mĩigua kũnjĩra ndigathiĩ, ngĩanjia gũthiĩ. Mĩigua ĩyo Ngai aromĩrathima, Ngai marorathimwo. Finally, ũtiramakania taimu ĩrĩa ũgũciara no ndũkore ona kĩndũ kĩanaikara mũno no gĩciaraga. No naikara atĩa no aciarire, to nginya tũciare hĩndĩ ĩmwe. No ti semina rĩu, reke nginye hau. Bwana asifiwe. Haleluya. No mena tũtingĩrathimwo na tũhũa twitũ tũtingĩkũra hĩndĩ ĩmwe. Haleluya. That is the reality. Genagio nĩ gatunda twathiaga gũtuĩrwo tene ĩtagwo kahũrũra. Nĩ mũĩ kahũrũra? Nĩ keruhaga gagatani black. Nĩ black kana nĩ na kũrĩ rĩeruhaga ona rĩ green. Na itunda rĩa kahũrũra ũngĩrora rĩahandwo na rĩamera, kĩrĩa rĩkaga rĩnyitagĩrĩra kĩrĩa kĩ hakuhĩ. Nĩguo kana tiguo? Kana nĩ maitũ ma gwitũ? Itunda rĩa kahũa na rĩhandagwo mũno rũgiri-inĩ, na nĩ rũgiri-inĩ gũtikoragwo gwĩ kwega. Rũgiri-inĩ he maũndũ maingĩ mekĩkaga, no itunda rĩa kahũrũra kana mũmera ũyũ nĩ wĩnyitagĩrĩra nginya ũgaciara. Ndũmakagio nĩ maũndũ marĩa ũthiagĩra thukuru. Haleluya. Ona rĩmwe rũgiri-inĩ rũinamaga ũgakora nginya gatunda kau nĩ geka atĩa, ti harĩa wĩnyitĩrĩire nĩ kĩrĩa ũkuĩte. Amen. Hau wĩnyitĩrĩire no korwo ti hega, koguo rĩ no korwo ti kwega, koguo ndutaga wĩra no korwo ti kwega. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, no kwĩnyitĩrĩra wĩnyitĩrĩire wetereire mũthenya wa gũciara itunda. Hallelujah. Bwana asifiwe. No matter where you attach yourself, be fruitful. Amen. Ndiamakanje kũrĩa ũkwĩnyitĩrĩra. Itunda rĩu rĩa kahũrũra mũtĩ waraiha rekaraiha magũcambia. Amen. Thiĩ na mbere makwĩra nĩ ũreka ĩkawega ma angĩkorwo nĩ wagocithia Ngai. Bwana asifiwe. Ngwĩre mũndũ angĩkwĩra atĩ gwake ndũkanathiĩ mahoya ma district, abata kwĩra elder nĩwe ũkahunjia gwake, tondũ ndakauma agũtige. Na warĩkia ũhoere nginya chai. Bwana asifiwe. We wĩnyitĩrĩre nginya maciaro ũciare. Amen. Bwana asifiwe. Tondũ wanyitĩrĩra kũrĩ hĩndĩ ya kũrekia. Amen. Kũrĩ hĩndĩ tu itunda rĩgũaga rĩo rĩene. Ndarĩkia na kuga atĩrĩrĩ, twĩ
primary nĩ kwarĩ mũthenya wetagwo mũhingo na ũcio ũngĩ mũhingo gwĩkana kwanyu nĩ kwarĩ mũhingo mũhingo ndwarĩ mwega mũngĩahĩtanirie na mũndũ gatagatĩ-inĩ wa tamu wamwĩraga tũkonana na wakwĩra ũguo ũkamenya ĩyo nĩ haro hatirĩ ũndũ ũngĩ the class 4 ngĩgĩa kahĩĩ na kairĩtu makĩrana nĩ tũkonana na gũtirĩ haro yarĩ thaka ndaya mwanake na mũirĩtu ĩyo nĩ haro ya gwetererwo tũkĩmĩeterera na ũngĩririkana mũhingo wekagĩrwo gacĩra-inĩ ga kũinũka na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ waragio na ndũngĩamenyire kana kũrĩ ũndũ wathiĩ na mbere na tũgĩkinya mũthenya wa mũhingo na haro ĩgĩkinya nĩ mwega no nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩyo ya tene uniform gũtiakĩrĩ mũndũ arĩ o tene wake uniform atigagĩrwo nĩ mũrũ wa nyũkwa mũkũyũ ũkĩhambe ni njamba ĩno ya mũhingo yatigĩirwo kĩnyatha nĩ mũrũ wa njinda warĩkĩtie 8 na rĩu E4 koguo kĩnyatha kĩu ũndũ wa mbere nĩ kĩraihu ũndũ wa kerĩ nĩ kĩaramu koguo njohero ageretie gũgĩkũnja gĩtirakũnjĩka aĩrĩtu matiakĩrĩ maũndũ maingĩ toka dress na haro nĩ hakinya ũguo gũtĩ tamu-inĩ na twĩ cukuru mwanake ũyũ ndakĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ nĩ ageretie maũndũ mothe akĩona wega kĩrĩa ekaga nĩ kũnyitĩrĩra kĩ na mũthenya wa haro nĩ wakinya twakinya njata ĩgĩthario niĩ nĩ ndarĩ refarii mũnene na haro ĩkĩanjia no rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ amenyire ũyũ ndarĩrekie kĩnyaga agĩtake advantage hallelujah aringaga mwanake wega ma ithuĩ tũkera mwanake ũũ wahũrwo nĩ mũirĩtu ũmenye kũrĩa ũrĩgeragĩra ithuĩ tũtiramenya njeti ndoĩ haro thĩna nĩ kĩ Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na agĩkinya handũ akiuga maũndũ nĩ merĩ mwanake akĩrũgamia haro akiuga maũndũ nĩ maigana ĩra ũcio ũngĩ maũndũ nĩ merĩ mwĩre maũndũ nĩ merĩ kiumia kĩa JPRC akiuga ĩtha njĩtĩkĩre ũhote haro we mũirĩtu kana ndĩkĩreke korwo nĩwe ũngĩkire atĩ nĩ wakĩmenya hĩndĩ ya tene okorwo nĩ kĩnyatha nĩ kĩnyatha hatirĩ kĩndũ kĩngĩ Bwana asifiwe. Tũkĩra mwanake we menya ũrĩa ũgwĩka no we wahũrwo
menya kĩrĩa kũrĩa ũrĩgeragĩra na harĩa ũgĩcoka no mũirĩtu agĩciria maũndũ no marĩa mwanake akiuga ta mũirĩtu agĩũka ũkĩte kĩmũgũtha rĩa mbere na rĩa kerĩ no reke ngwĩre amen mwanake akiuga tigana nĩ tigate haleluya akĩrekia kĩnyamũ ndangwĩra haro yathirĩire hau mũirĩtu ona ndabatarie kũhũrwo ta kĩrĩa onire ndarĩ ona Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega njĩrĩra ũcio ũngĩrekia kĩnyatha mũgũtũũra mũhotetwo nĩ kũnyitĩrĩra inyatha no mwarekia ona ndwabata kũrũa kĩrĩa makuona nĩ kĩiganu mauge haro nĩ yathira nĩ mwega rũgamai na magũrũ manyu wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega Hoy muega, kwenda wĩtĩkie Ngai ũyũ atĩ nĩ mwega mũndũ wa society Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩahotaga njĩrire andũ a kĩroko ni ndaciarĩtwo itagũthiĩ ndaciarĩtwo itakwaria ndaciarĩtwo itarĩ na ihĩndĩ ona rĩrĩkũ amen out of no medication utarĩ thibitarĩ ya mũndũ gũtarĩ ndagĩtarĩ ngĩgĩa na mahĩndĩ ngĩgĩa na gũthiĩ amen ngĩgĩa na kwaria haleluya hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo my mother akĩrwo rĩu wethiĩ ũcarie mwana ũngĩ na the nurses makĩnjikia gakotoni-inĩ nĩgetha makande amen thĩinĩ wa gakotoni kau Ngai akĩrehe gwathimũra and they realized I'm alive. Kuma hau, I was taken to nursery. Diate diakinete, nidakinete. Ochiaro. I stayed there. Utale moji muoneka. Ado asocioni ne kodekai. Makigeria. No Ngai endaga kũmonja ena gĩtũmi kĩega na kĩiganu nĩ ũndũ wakwa ndoka gũkwĩra magerio ũragerera Ngai ena hinya Ngai nĩ arĩ ũhoti tondũ kũrĩ Ngai ngĩikara mĩaka ĩrĩ itagwĩkĩrwo nguo ya mũndũ tondũ gũtirĩ handũ ingĩekĩrirwo nguo tondũ ndirĩ mahĩndĩ no mũthĩ nĩ ndĩrekĩra nguo gwĩ Ngai ndirĩ ndawa ndanyuire nĩgetha ngathiĩ ndirĩ ndawa ndanyuire nĩgetha ngĩe mahĩndĩ ndirĩ ndawa ndanyuire nĩgetha ndũgame ũguo ndũgamĩte ndanyuire ndawa ĩtagwo Jesũ wa mĩkunda haleluya ndagĩtarĩ ũkĩrĩte marigitari haleluya ũrĩa ũragerera ndũkamake kwĩ Ngai wa ihinda
wewe kahua karosi na ihinda rĩa gũtuo no rĩrakinya ndũkamakio nĩ maigua ona yararaka ĩra Ngai nĩ ũndũ ndĩ kahũa gaku Ngai. Haleluya. No mũthĩ ngĩtũũra andũ a itũũra andũ a bamĩrĩ magĩthondeka mathiko na wakaanza maombolezi kwĩ Ngai. Haleluya. Ũkondĩrarĩria mũndũ ũkuĩte ngoro ndoka gũkwĩra you can face tomorrow. Ndũrabatara uge wa andũ, ndũrabatara uge wa ndagĩtarĩ, gũtirĩ mũrimũ mũnene ngĩra Ngai. Amen. And today I am still the way I am. Bwana asifiwe. Mũndũ erĩtwo ndakaria. Today I'm preaching. Hallelujah. Mũndũ erĩtwo ndagathoma ũmũthĩ. Hallelujah. I'm the way I am. Tondũ kwĩ Ngai. I remember hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya hĩndĩ ya kũjoin cukuru. The teachers would not accommodate me. Tondũ monaga ndĩkĩgio na thĩna na wĩra mũingĩ. My mother kũrĩa ndonire cukuru aikaraga nani cukuru ndarathoma nĩ ũndũ wa mata marĩa maitĩkaga. Koguo anjenjagia nguo after every 1 hour. Koguo ndangĩinũkire nĩatinde nani nginya tũriuma cukuru. Amen. Kwĩ Ngai. Even now I cannot tell you how I talked. Ndikiuga nĩ atĩa ndarĩrire, ndikiuga nĩ atĩa ndathire, but I know God did it. Ndokĩte haha Zimmerman, ndĩrarora Zimmerman ndĩraririkana after class 8 my mom akĩrwara, so ndiagĩire na ũhoro wa kũjoin high school. Na my mom akĩnduta gĩcagi nĩgetha ndigaconoke atĩ ndina join form 1. Ngĩndehe kwa mũratawe haha Zimmerman, ndoka timia ũcio handũ wa kũnyita wega ngĩmenya mĩindi nĩyoka. Narĩ na twana tũnini tũtatũ, abedidi tũrauga wa mĩeri tũhĩ twĩrĩ twarĩ cukuru tũnini. So I had to wake up at 5 kũharĩria ciana icio ithiĩ cukuru with my condition. No Ngai no amenyaga. Gatigĩrwo kairĩtu kau kanini ka mĩeri 7 ndĩgacenjagia. I was painful, my people. No Ngai nĩ Ngai. It's a long story. No nĩngwenda gũkũmĩrĩria tiga kũmaka. Ndũkamakio na ndũgathingithio nĩ marĩa mothe ũragerera. Ndũkamakio na wanyũrũrio, Jesũ mwena waku wĩ mũhotani. Nawe mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai. Mũmenyirie mabataro maku, atongorie mũtũrĩre waku. Jesũ mwena waku wĩ mũhotani. Mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai. Mũmenyirie mabataro maku, atongorie mũtũrĩre waku. Jesũ mwena waku wĩ mũhotani.
watu na arĩa maikaraga Jerusalemu mũtikamake nĩ ũndũ wa thũ cianyu mbara nĩ niĩ ndĩramũrũĩrĩra ite Ngai tondũ nowe Ngai ũmenyirie mabataro maku atongorie mĩtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũũngani Ngai nĩakũĩ o ũguo amenyire o ũguo atũthũrire ithima Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna kahukia Kĩnyara roho bona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ ngĩaria ũguo he maũndũ ũragerera wĩthambio wĩ Ngai wĩ hau wewe ndio unachijua ona ũmũthĩ ena hinya arauga mwĩtei Ngai tondũ nĩwe Ngai though you are also there ndũmenyanĩte na Ngai oya guoko gwaku nĩũkwenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũcio nĩ ahonokagia lift up your hand ũndũ ũrĩa ũngĩka wa magegania na itua rĩrĩa ũngĩtua nĩ kũhonoka lift up your hand ĩkorwo nĩ ũkwenda kũhonoka ngĩkorwo wĩ na ibata o rĩothe ona rĩoya guoko angĩkorwo wĩ na ibata o rĩothe nĩ wĩra nĩ family that is God in heaven Nitagotea angĩkorwo na ibata no ũke tũhoya angĩkorwo nĩ ũrenda tũhoya kuhĩndĩria kama ungetaka tuombe pamoja karibia ninapomalizia angĩkorwo na ibata o rĩothe na nĩ ũkwenda kũhonoka kuhĩrĩria ngoma nĩ ahenagia mũndũ atĩ kwĩna ihinda rĩkĩ you don't know no ko Ngai atũmĩte nĩ tondũ waku nĩ tondũ wa wĩra waku rĩrĩa ũtamenyanĩte na Ngai akwĩra atĩrĩrĩ ũkakwĩra rĩrĩa ũtamenyanĩte na Ngai Ngai nĩ aragwĩta Ngai ndangĩgwĩkĩra maya mũtamenyanĩte nake we worship you Lord Nevakogela yedorede dorede sho ene koina magelela nayo koroe ngagotea nemonene ene nagotea
kanisa wanapokaribia, kule umwe wanyu wakakuhonoka. Kama hakuna, kama tunaweza piga magoti, acha tupige magoti. Okowena dhina, ugatidi ogetulia. Wazee wa kanisa, utwana nawe, jamu igwatu, wako wangu, ngabigu wako, iriyosiakwa, Yegikaro Goroine yakwa Udwe muri Nidagotea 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 Wewambala Leftio Mono Nidagotea Nakoinamerera Remodelu Modani Etibegai When we ke hoti ke amode. When we otomaga tuiate. Yes. When we otomaga tutore. When we kai utuala geredia. Eto agotea kai. Eto akwenyi hedia kai. Emolo eledi wado ale matalehina. We worship you, Lord. Thank you, Mwadani. Ne todo de na wida. Atenewe kara. Yedele ogeto. Adoya matino kakulini. Moka kulewe kai. Nare kolo amekila. Matole mauga gai. Ne macha mani de name. Wadanya wa umodi. Dahoya kile moto edile kai. Ego atene Mwadani. Dale kele dia hinyoshio. Hinyoshio atomide gadi. Hinyoshio atomide gadi. Negwo dale kele dia. Deine wa mele oya tula. Deine wa de toale Jesu. Ya watu maga moto te hada te hade. Mwadani tumaya mehade. Medi moyo de gai. De ayana le mera mere. Neko igua gai. Na le mneto ambia leria. Deine wake gogona geaku. Ege nako magala. Nako le kiado aku. Deine wale toale a Jesu. Na wale matukane hivyo. Nemetode de hao. You are God who gives a new beginning. You are a new beginning. They know I'm told it how. They know what they told their Jesus. I am a time mawela. The Havuna Veda. The Shiakai. I'm okay. I'm mawela. I am a talidayo. Oyeta go Jehovah Shalom. Nyahana Radayo. I'm okay. Thank you, Kai. Thank you, Dodonoeka. Adima Canida Association. Adima Zudia Canida Gai. Adima Canida Way. They know how to try just to turn touch of Kika. Well, Mugo Badiki. Now attend the Mema. Amen. I have a magazine. I have a magazine. The power to move. Amen. Just support me to continue with my education, not to get all you guys ahead. And you'll be blessed. God bless you.
Wow. Ona ngoro cianyu nĩ ironeka tũtinaigania nĩ tũngĩenda gũthikĩrĩria na tũgacokia ngatho mũno. So evangelist Ngai akũrathime mũno, tũgacokeria kanitha ngatho nĩ gũtwĩtĩra ndungata ya Ngai njega ũguo. So may the Lord bless you so much. Rĩu ngwĩta Elder Moses nigetha tũkinyũkithie hau hake. Karibu sana. Asanti, Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Amen. Ni wakati wa kupea Mungu kilicho chake. Kana ni hinde ya gũciara. Ni hinde ya gũciara matunda. We will do it in these stages. Ninasema hivi kwa sababu ya wageni. Tutaanza na tithe. Kama umetoa online ama kwa M-Pesa ama unakuja leo, nayo utakuja. Na hiyo tutaombewa na Elder Dorcas. Alafu tutakuja tuombe Thanksgiving. Thanksgiving kama umejitayarisha, weka kwa bahasha. Hiyo tutaombewa na Elder Maureen, huyo mtoto wetu wa Shalom. Then tutachukua the normal offertory, na tukichukua the normal offertory nitaeka chondo pale. Kama ulikuwa umekuja na pesa ya development, utaleta offertory na urudi hapa nyuma uweke ya development. Alafu nitapatia MC Elder Karanja achukue ya JPRC na tutaifanya haraka haraka. Sasa tithers wakuje. Kanitha turugame tuwe na iguru twagucokeria ngatho Mwathani na nĩ twagutia muno. Watho waku muthamaki mwega ugaga turehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩaku, na ũgatwĩra wega atĩ hĩndĩ yothe ĩrĩa tũrĩkaga ũguo muthamaki mwega nĩ ũrĩ tũrathimaga. Kiugo gĩaku gĩkaria gĩkauga atĩ nĩ ũrĩ tũcokagĩria muthamaki ciũrĩrĩire igakindĩrwo ona igathũngũthio na igaitĩkĩrĩra. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndungata ciaku muthamaki mwega nĩ ũgũcicokeria kĩrĩa marehe haha, that they shall receive it back, kĩihũrĩrĩirwo na gĩgaitĩkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgatwĩra atĩ nĩ ũrĩ tũkũmagĩra memenyi. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ kũhĩtũkĩra kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgũkũmĩra ndungata ici memenyi mĩrimũ, maũndũ mothe marĩa marĩaga indo ciao. May you rebuke them in the name of Jesus Christ. Mwathani ĩtĩkĩra kũmambararia, ĩtĩkĩra kũbunjanga mĩhaka yothe, ĩtĩkĩra kũbunjanga Jehova igĩrĩrĩria ciothe, ũmarathime biacara-inĩ ciao ona maofici-inĩ and every source of their income in the name of Jesus. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ tũrĩ arathime kũhĩtũkĩra kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twahoya na twetĩkia, turete kwa kuamini. Wale wako na Thanksgiving wajitayarishe. You can start coming.
wale wako na shukran, panda tu hapa. Tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tukiuga nĩ thengiũ Ngai nĩ aya me mbere yaku Ngai, nĩ moka na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa nyingĩ menacio, nĩ moka gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ marĩo mekĩire Ngai, nĩ twakũhoya Ngai Baba na kĩrĩa gĩtũmĩte moke hakuga nĩ thengiũ Ngai, thiĩ na mbere Ngai Baba gũgĩtheremia Ngai, no korwo Ngai Baba kwĩna kĩararĩ mũrwaru Ngai, reke atuĩke wa kũhona Ngai, o kĩrĩa gĩothe Ngai Baba makoretwo magĩũka haha gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai, tuĩka wa kũmarathima Ngai, nĩ ingĩ ũmekĩire maũndũ maingĩ manene na mega Ngai, no matihotete gũka gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai, no aya nĩ merehe haha mbere yaku Ngai na kuga nĩ thengiũ nĩ marĩo mekĩire Ngai, thiĩ na mbere na kũmarathima, marathimĩre mawĩra mao Ngai, tuĩka wa kũmarathimĩra mĩciĩ yao, ona ciana ona kĩrĩa gĩothe Ngai Baba menakĩo, tuĩka wa kũmaheaga thayũ, riri waku Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai, reki kĩrĩa gĩothe marehe Ngai gĩtuĩke gĩa gũtherema na gũtaimcĩrwo maita maingĩ Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai, mahe good health, oh dear Heavenly Father, kĩrĩa gĩothe Ngai Baba maroria Ngai Baba ũtuĩke wa kũmahe, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you and do you good. Deacons, you can come, and the development basket is there.
Good. Pigieni MC makofi. Elda Karanja. Tupige tu continuously. Pigieni mauru. Huyu MC anachukuanga pesa haraka haraka. Mpigieni makofi tena. Niguo tuhorere muhunjia witũ Bwana Evangelist Wachira Ruhi. He was seconded by Muiga Parish to be a student minister at Kikuyu. Koguo twina mutungatiri uroka tuhorere Mwathani Ruhi. Na niguo tugire rucini ni ndu wa JPRC uhoro wa justice, peace and reconciliation. To ona andu anini tukamacaria. Thagio chairman na patron tukiuga wacha Gen Z ikuje itupe ijiri, ichape ijiri, na niguo Mwathani witu ekaga. Mwathani arogocoke ngeithie riu ngeithie ne twarathimo ni uguciara matunda mega, ni tuguciara matunda mega, matunda ni tuguciara twehoka Mwathani. Na toro gutiri muti mwega uroneka ugiciara matunda moru, na gutiri muti naguo moru uroneka ugiciara matunda mega. Tuciare matunda mega. Ndenda gwita timu itu kana ikundi gitu kia JPRC moke haha mbere, ukagia haha mbere andu a JPRC na inyue mutohe rwimbo Shadrack, mutohe rwimbo JPRC moke haha. Mutigathie no na tutumeirwo muraika kuma mwiga, ndugathie tondu he kaundu anjira ndukageria guthie. Andu a JPRC ukai haha, ukai gikwenda mambe murugame haha, patron haho mbere haho, wote tusimame hapa, ikagai ukai JPRC ukai. Haya, turoe haraka. Apilo ya mbere nĩ ĩrĩa tũrathomithirio ira nĩ presbytery. Maratwĩrire no nginya andũ aitũ a kanitha magĩe na ikundi iria mangĩhota gũserve Ngai nacio. Na ya mbere ĩrarĩ JPRC, tũkerwo andũ nĩ moke na mahote nginya kũmenyekana nĩ arĩkũ. We ũtarĩ nginya gĩkundi kia JPRC matire maundu maingĩ, ona mainaga national anthem makarugama tension, marugamaga tension, ati rwimbo rwao ni attention. Nguvi yetu na gutiri undu ungi uka we ungienda gutuika wa JPRC hau uli rugama. Rucini tugire na igana chairman 4 na rucini, in fact rucini ni kuhonokire mundu umwe. Tuhure Mwathani Ruhi no ngenda gutonya JPRC, no ngenda gutonya JPRC gikundi kiega gitari maundu maingi. Therefore members a JPRC o twina maitu weririria guku na ukage na muti niguo tondu Mwathani ni hakuhonia oguo twahunjirio toka naguo tarugama ina inywe praise nona maitu tondu gutiri undu ungi gutungata mwanake witu aratuhunjiria mundu tari nginya mahindi akeho ni Mwathani, mundu taragia akearia. Riu maitu kaba kautungata Mwathani riria wina hinya toka oguo na muti waku ina rwimbo mo kugaga ngo turiki ocio Wana wako no ndiroka niguthekia utheketie
ruo rwakwa ngarutwa ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo. Mam, tondu twari nawe no ranjira kaundu kana ranjirire riu tondu watonya groove ino uguo ranjirite kwina Elder Moses na chairman waigwa Daniel umere yukumera uguo urendaga watonya uthii umere uguo ni mwamwitikira mwei ni ateithio patron na chairman ni amukire urenda guku niguo dadi tamaka gutire kindu kiki riu ni kiki mundu taragia na mundu tari na mahindi no ucio atuhunjiria dadi ni kiki utonya hau ucio nake ri ni mwamwitikira mutikauga ni muthuri haya hena ungi haya mekuga ati riu chairman uka haha mbere niguo muikare thi twenda chairman rucine twititie ngiriki 10,000 na nituonire niguo wikare thi twenda chairman niguo ikare niguo tuhote evangelist JPRC na timu itu ya praise and worship twenda kuhe chairman ciringi 1,000 tumwahire 10 rucine haraka tumuhe 10 tuhote ahote wikara thi tuhote kuruta mbeca tumuhe ciringi 10,000 tumuhe ciringi 10,000 10,000 ahote wikara thi tajiria to mihuko yanyu 10,000 niguo hata wikara thi haya ndakwambiriria jambe nguhe imwe haya tuine tutikeine niguo tuhota guthie na mbere na utungata wa JPRC eni oka an abutige niguo an tadehere no kire mrata wakwa mureithi ndugiuke oka mureithi oka udehere watoni ni ndingĩkĩrũgama heto gĩtĩo kĩu gĩothe ni twake ciringi 10,000 na rũcinĩ nĩtuonire inacira tanjĩtĩria hau inacira tanjĩtĩria hau ũndehere kĩndũ Wanjũgũna ciringi 10,000 nĩguo tũikare thĩ hena ĩmwe ũkaima best makwa ũkai kujeni ngira ndĩrehe ũka ciringi 10,000 aikare thĩ ona inyuĩ tonyai mũhuko ciringi 10,000 10 ngiri moja Wanjũgũna uka an uka pay bill weka pay bill watu wanauliza Anthony tadehere akaroki nilete na kuona nilete ngiri moja tukae chini haya mwenda kuga andũ aiko nĩ mũraga na andũ acio angĩ nĩ mokire toka mũrĩithi 10,000 twambĩrĩrie wĩra nduke mũrata wakwa nduke Comorox product mũrĩithi thengiũ mũno tondũ ndũrĩ wanjonora ciringi 2,000 thengiũ mũno 2,000 ukai anduke sikuachi kuja uniletee hapa Eta kuja sigana oka thank you mam thank you muno hena ngima an ngapi ngima weka pay bill twende aha account andika JPRC account yaka JPRC niguo turikie kai mutiuke kirande moseta muhe haya hey wamutoga marimo hey kanyamu msota hey ukai lehei marimo tadehera kanyamu aha thank you sotano asanti marimo hajekera kanyamu very good no tothiete tukinyete ki oka Mr. Gideji oka murata wakwa ni uranyonirie kwanyu na ndirakena thengiũ mũno oka thengiũ oka kuja
oya ciothe thengiũ mũno Bishop Akari Ngiri thengiũ mũno Ngai twakũrathime twĩkĩ 72 tũtigĩtio kĩndũ kĩnini mũno 72 tũtiraikara thĩ ũka ai our only sister gaitũ thank you tuonane thutha wa hema thank you mwarimu thank you Mr. Njohi thank you Tony oka Peterson ndokwe kindu nawe hindi wengi ndukanarore ha thutha thank you Tony witũ ciringi 1,000 thank you Tony witũ Ngai akũrathime nĩtwarĩkia Peterson ndukanagerie no kageria kondora hanu tutikaiguithania ciakinya cigana Daniel 92 manana Janorithia iturugamite uguo chairman ka wikarite hau na ndigukuonete thank you chairman rekia wira uyu ciatigara matano thank you chairman Ngai twakũrathime thank you twatigia matano tu Sotano ocha ciatuone turendirwo handũ angĩ atĩ andũ makĩrwo handũ twarĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ona ũmwe kwarĩ mathiko gũkĩrwo mũndũ ũrĩa ũkuma wa mbere roho wa Ngai arauga atĩ athiĩ nĩwe gũkorwo next no kũringa thĩ andũ matiagĩthire rĩu rĩ na inyuĩ nguga ũũ na rehe cigana ciathira ai thengiũ mũno wacadi nĩ ithano ona kwanja nĩ twerũ tũragamba kũgamba thank you banga iraini haha rĩu ũkai tũbange haha thengiũ mũno thengiũ nĩ tuona 10 timu itũ yanjĩtio nĩ patroni witũ Shiro, our DP is at Kayore na uliniambia mlituma delegation waseme vile mnataka which is good. Haya mukete atia patroni witũ rĩu mũkũndeithia na rũhĩtu patroni witũ ciringi 5,000 ni ule mara akihura kafaini chairman ciringi 5,000 nĩ wega Ngai akũrathime nĩ atũmirwo nĩ mũrata wake Simon Muthee ciringi 5,000 Shiro ametuma 5 Great Kareithi 5 mutihura rohi nĩ wega Elda witũ ciringi 3,000 mwarimu witũ ciringi 2,000 ni ndiaigua rohi Paulo Kinyanjui 2,000 Beatrice ciringi 5,000 mwari wa ithe witũ Mary ciringi 3,000 na no tũhoithia wega mũno Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ciringi 3,000 nĩ wega Grace ciringi 4,000 nĩ wega Elisa ciringi 5,000 nĩ wega Mary ciringi 3,000 nĩ ũgũtũmĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph Elda ciringi 4,000 Jane admin witũ wa cukuru admin witũ wa cukuru Duka nĩ mũndũ mamenya tũmenyaga chea witũ haha tũmenyaga chea na ũkaha nĩguo haha admin no wĩ mũkuhĩ ũcio nĩ admin witũ wa cukuru koguo matungataga na chea witũ na secretary witũ bagamai cukuru ĩno no nginya ĩkũre na Elder Moses na patron mũtikanjũrie nĩ tondũ no nginya tũkaria maũndũ mothe no nginya twakorwo na siasa kidogo nĩguo cukuru ĩkũre no twĩharĩrĩirie chea no twĩharĩrĩirie secretary admin maũndũ mothe magĩrĩre na mwarimu ena kaũndũ ndamwĩrire ira thengiũ Ngai witũ amũrathime Jane Daubiri Chege ciringi 5,000 mamu witũ nĩ atonya ũmũthĩ nĩ apredge 500 nĩ ũgatũma rũciũ nĩ ũgũkũhe chairman nĩ ũkwĩra
ukiri mwega nie gwitagia mbeca na waraga nginya kunjikiriria ma na niguo tumite kunene ciringi 3,000 Francis Gitao ciringi 2,000 ohoro waku ciringi 5,000 ni wega muno Esther ciringi 3,000 kijana habari yako yes hata huyu ni Jenzin wetu ambaye amesoma theology amemaliza tunamuombea Mungu na mjalie baraka zake awe mchungaji ni kijana wetu wa hapa ni kijana wetu tunasema hata hawa vijana wawe considered tumuombee sana awe mchungaji anaitwa Degwa ciringi 2,000 anekuongera baadaye Degio Abusha habari yako very good nipata salamu kutoka huko Meru na tukasema ni asante sana ciringi 3,000 Shadrack ciringi 2,000 Baba Jane ciringi 5,000 dadi bitu atonyo mothe nene wega muno ona hatiri thina ni ona no nguongerere meri Samson bitu ciringi 5,000 very good rĩu rĩ nĩguo tũrĩkie rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ tũretetwo arata a JPRC athuri othe arũme othe all mens ũkai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani all mens ũkai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani arũme othe ũkai mũkenete atumia othe mwĩharĩrie mũtigĩũkĩre rĩu inyuĩ mũtigĩũkĩre tukirehe kanyamu arũme othe ũkai wanaume wote kujeni sasa ũkai arũme ũkai kĩrĩa uma nakĩo kuja nayo sasa athuri othe ũkai athuri mambire gũkwama atumia ũkai atumia tokai ciama nona gũtirĩ athuri tukambe gũikia acio twene athuri arĩa maikarĩte thĩ tũkĩone nĩ atĩa hii yote ni utukufu wa kazi ya Bwana ni kazi ya Bwana ni wĩra wa Ngai ũyũ ni wĩra wa Mwathani gũtirĩ kũrĩa irorĩra o kũhanda tu ikũre Benson o tu ũgũtheca tu cia Mwathani tiũragĩra kuja eni mũrĩithi ndũke very good athuri yes wazee weka Ngai tamũrathime thengiũ mũno mpaka vijana good weka hapo very good aba korora kana nĩekue kana nĩekate thengiũ mũno mũrĩithi again mũrĩithi then 1,500 thengiũ mũrĩithi witũ Peterson thank you 500 thank you Maina asante sana all ladies kujeni tunamaliza ibada all ladies kujeni wanadada kujeni wanadada atumia ukai to support group eno jaga oguo ya JPRC ukai atumia thekio ukai Ngai tamũrathime mwĩke wega nĩ wega mũno ukai turamenyera kũhana no indo cia Ngai tikaga indo cia Mwathani tikaga nĩ wega makĩria thank you hallelujah very good ukai mũtikanage thengiũ mũno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe indo ici nyingĩ ũguo mũtũre mũrĩmĩte gũkumia kĩrĩa gĩothe maumbĩka kĩrĩa gĩothe mwahanda biacara nĩ cianyu Mwathani akorana na inyuĩ Elder Moses tusimameni tuombe Elder Jogona tuamini na tuombe Mwathani twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wambanĩrie na ithuĩ kuma kĩroko rĩrĩa gũkĩire na rĩu ũrĩa na ithuĩ tũmenyereire na ũgatwenda twagucokeria ngatho nĩ ũrĩa wothe twĩkĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ
nituiguite kiugo giaku mwathani gigatwaka ona gigatukuria makiria ona gigatuhe mwihoko Ngai ithe witu ati we mwathani ni ututumite wira no gaturihana wira witu ona maciaro maria Ngai ithe witu tukaciara mwathani twagikute hoya mwathani ututeithie tutuike aguciara maciaro mega mwathani Ngai ithe witu he ndungata ciaku ciaruta indo ciuke thiini wa kanitha uyu waku mwathani na nigetha wira waku uthie na mbere mwathani ngumo yaku na ritwa riaku no horo waku mwega ukinyire aria matakui na matuike a kurathimwo mwathani nacio ndungata ciaku iria wamurite cirutage wira ucio cionage Ngai ithe witu mbeca cia kumatwara haria hothe mekwendekana nigetha matware kiugo giaku twakirathimithia ndungata ciothe iria ciaruta indo ici mwathani uria waruta thiini wa JPRC mwathani murathime Ngai ithe witu uria waruta thiini wa offering Ngai ithe witu ona kio muririkane no mwike wega Ngai ithe witu hamwe na arĩa marutire thiini wa tithe ona development Ngai ithe witu mwathani ririkana ndungata ici ciaku kiumia-inĩ gĩkĩ gĩkwa tũkwambĩrĩria rũciũ mawĩra marĩa mothe mekũruta matuĩke ma umithio Ngai ithe witu na ma kĩrathimo harĩa indo ici ciauma mwathani ituĩke cia gũcoka ingĩ nyingĩ na nigetha Ngai ithe witu kiumia tũkĩte onao makanona kĩndũ gĩa gũkũrehere thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku nĩtwahoya twetiganĩria moko-inĩ maku twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. From the JPRC team, we want to appreciate. In a minute, we want to make an announcement here. Kuna committee inaitwa ICT and Media in this church. Na ningetaka members wa ICT wasimame pahali wako. Hao, the chair is Peterson, mpigieni makofi. And we have our secretary, Shadi. And the members naona wengine Nyaga yuko hapa na wengine pia wako ushering. Asanteni mnaweza keti. Last Sunday we experienced a small challenge. Kama mlikuwa kwa service, kuna wakati screen zili misbehave, zikaacha kuleta picha and we had to struggle getting our screens vizuri. The problem ilikuwa kitu inaitwa video mixer. The video mixer ile tungehitaji is 6 to 8 channels and it has 2 ports inputs, SDI na HDMI input. Those are things maybe you can look at. Na the video mixer ambayo imewekwa hapo is about 150,000 only that the church is struggling to get. And we are making a passionate appeal. If we can get somebody to give us that 150,000 atulete video mixer, we'll give you the specifications, tutashukuru. We are challenging the groups. Mukienda mujipange hata mtulete 20, 30, 50,000. Ama within the week, if you want to give that money, hata weke tu kwa the normal pay bill na kwa account uandike video mixer. We will have that video mixer ready to kufanya kazi na tutaendelea. What we are using today, we had to lease kwa leo and we are spending about 5,000 every Sunday. Bala tufanya hivyo, would rather get our own. Kwa hivyo the immediate need ya ICT tumesema ni video mixer. Ambia mwenzako video mixer. That's 150,000. In the long run, na tutapata wakati tukuje tuambie what we intend to do, we have a few items that we need to change. We have this camera here ambayo imeshikwa na Gilbert na ndio imeprojectiwa hapo. Would want to get a better one which is about 100 to 200,000 so that we can get 2 cameras that are projecting our services online. We will need to work on the lighting. Those that have come in the service jioni, especially in the evening, utapata lighting ya hii service inakuanga kuna a lot of darkness hapa. Kuna kazi unafaa kufanywa about lighting ya hapa mbele which will cost us about 75,000. We have other projects. We would want to move these items. Hizi zote za Nyaga hapa pabaki na keyboard
hii mambo yote ipelekwe kule juu. There is a room that was constructed inaitwa control room. That room will need to be prepared, iwe hardened na iwekwe mlango na chuma na vitu zote ziwekwe vizuri. That's a project that we need to we intend to do. Hapa juu we want to do away with this screen na ile. Rather we want to put LED panels, screen ambayo inatoka huko juu iteremke, so that anyone that is seated huko nyuma ama wale wako juu waweze kuona nyimbo zikiekwa, kwa sababu I know we struggle a lot. That is a project that we intend to do. We will need some communication gadgets. Yule ameketi hapa na control room, people that can wanaweza converse na pia the camera person. That's a project that we also tell you na tutai project. With time we will need some tracking, metallic, ile the wires zitapita hapa ziende huko, that will be required. We will need vitu zinaitwa splitters na HDMI cables. That's a project that we intend to do in the future. Lakini immediately tuta require video mixer. That's the project for now. Lakini wengine tutaweka na tujaribu kuweka pricing. Hata tukiweka poster kubwa, you can select an item and you finance. So we appreciate and God bless you. Mhubiri wetu ambaye ametoka PCA Moiga ametuambia kuna kitabu ameandika The Power to Move. We will request 2 deacons to come over, any 2 deacons to come over. If you have 150,000, no, 150 shillings, bado niko price ya mixer, 150 shillings, tunaomba utachukua hii kitabu upatiane 150 shillings, na hii namba ambayo iko hapa, sijui kama niisome ama utachukua kwa deacon, any 2 deacons masi, ni 0703-965-604. Watakuwa na hiyo namba ya simu, unaweza chukua, you pay them 150 shillings na upata kitabu yako The Power to Move. God bless you and keep you. Amen. Thank you so much. Tukamashokeria ngatho tondu tutwaranite oro wega na riu tutanarikia ngwira ngukaribisha studio matuhe promo. This Sunday, the 28th July 2024 at PCA Sociani Church, Rugurwa Otogoria wa Mutungatiri Reverend Albert Gikonyo, Moikareri giti Elder Patrick Karanja na arumiriri a PCA Sociani Church tugoshe. Tushoke tugairwo kiugo ni mutungatiri Reverend Mary Njoki. Theme igakorwo Our Eyes Are On You. PCA Sociani Church, Oasis of Love. Karibu chairman. Na nĩ mũraririkanio kwĩna gĩathĩ Sunday hau mũtikariganĩrwo district ya Mwangaza. Nĩ tũraririkanio tũcemanie in one of the classes. Team ya JPRC nĩ mũrerwo kwĩna lunch, koguo tũcemanie teams. Thank you so much. Rĩu ngũmwĩra tũrũgame nĩgetha tuge kĩrathimo. Aguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na endani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Thank you so much. Praise and worship.
kidogo tu. Mahujia wito, karibu for 1 minute. Oh, thank you. Chairman, I didn't mohoegete. Ja, ichene gotola, dena gotola. Gotola Korea University, on a Korea Moiga, on a Saturday Korea, Gako Korea, Kodevet, JJ Sunday, go to Gadoma, Korea, Kamuipi Parish, that is where I've been ministering. Therefore, I pray that you may give me greetings. No more hair. Thank you, Bobas. Thank you so much, Mahujia. Praise and worship.